Mathibitari ma muingi maya kugomerwo ni igutha inene angikorwo arigitani agikiro Kiama na thingiri 45 ni makahingia murugamo wao tariki ithano mweri uyu. Arigitani aya merega kugoma thikũ 100 rĩa 20 hituku na thutha wa kuiguanira na thirikari nene hamwe na thirikari cia kaunti makirugamia mugomo ucio. Kiama giki mwaka muhituku tariki 14 Dithemba nigiekaniriire thairi na kanju ya magavana niguo kunina mugomo wao uria warikitie kunina thikũ 9. Ngirimiti iyo yarongoragiria mathina ma manathi ta kuongererwo mishara, kuiganania mishara yao na kwaga guthutũkania aria manyitire itemi mugomo-ini ucio. Kuringana na thirikari nene na kanju ya magavana, marihi maya magirirwo kurekererio maita meri kuri irihi ria mbere riagirirwo ni gukorwo ari gicunji kia 60 kiambiriria kia mwaka uyu na gicunji gia keri 40 kiambiriria kia mweri wa mugwanja. Oho ngirimiti iyo yendaga manathi aria mari group G na L mongererwo mushara wa shiringi 20,000 na a group M guthie na iguru shiringi 15,000. Akiaria na andiki a mohoro muikariri giti wa Kiama giki Joseph Ngwashe niugite kanju ya magavana matikoretwo makiyukia ngirimiti iyo na uritu uria kwagiriire. Magikorwo matasainite CBA ya nurses by Monday tariki ithano, nurses othe bururi wa Kenya ni ma go down their tools na mahinge mathibitari. Mwena-ini wake muigi kigina Agnes Modero ni akomithetie na njira nene kuria augite kanju ya magavana ni mathiururukitie kuigana. Oho Modero ni oririe mbeca iria cieheririo cia njoherera cicokio. Ona kuri oguo munini wa mwandiki munene Kiama-ini giki Morris Opetu ni ugite ni kiha kuona mieri 2 na igana thirikari nene na thirikari cia kaunti kurikia ngirimiti iyo gwikira kirore na kumiandikithia igoti-ini. The Kenya National Union of Nurses do hereby declare a nationwide strike which will commence on 5th June 2017. Solidarity forever. Kiama giki kiugite anene kuma kanju ya magavana nio makoretwo mari muhinga munene hari ngirimiti ino. Thutha wa thirikari nene na thirikari cia kaunti kwaga gwikira thairi ngirimiti ya aruti a wira agikiro kia manathi, riu a Kenya magwikora haceke thutha wa Kiama kia manathi kuheana mukana wa thikũ 2 kana arigitani agikiro kia manathi guothe bururi-ini maige mirothi. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau.